Igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambĩini ciake cia kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa UDA, nĩho mũmbunge wa Naivasha Kihara arahũthĩrire mweke ũyũ kũhũra ũteti wa maũndũ matiganĩte. Kihara augĩte atĩ kwamũrwo kwa Martha Karua ta mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũpresident waya gũkorwo no kũhũthĩka arahũthĩka kĩuteti, na kũrĩ na ũgwati wa gũgacoka kũgarũrũkwo nĩ arĩa maramwambararia ihinda-inĩ rĩrĩ. Serikali itakuwa ya Martha ama ya Raila? Sasa sisi tumeamua Martha, weka hapo, hatutatupa mshale kwako kwa sababu hatutaki kukuumiza. Jueni mtoto wetu, lakini tunaona unatumiwa kama ngao pale. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũyũ ũrĩa ũretha itĩna rĩngĩ rĩa Naivasha nĩ okĩrĩire President Uhuru Kenyatta akiuga atĩ nĩ aikirie amwe a mbunge nja wa kĩama kĩa Jubilee, ona gũtuĩka nĩ eteteire akiuga atĩ ona thengia wa gũikio nja wa kamĩtĩ citiganĩte cia bunge nĩ arahotire gũteithĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio kwĩgwatĩra title deed citanyiheire ngiri 8. Kazi ya bunge inafanyika kwa kamati. Vile unasikia nikisema mambo ya health ni ya county government, nikiwekwa kwa health committee ninaweza changia ama kuomba usaidizi kwa sababu niko kwa hiyo kamati. Mwena-inĩ wake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Nakuru Tabitha Karanja augĩte angĩkorwo nĩ akũingĩra nĩ agũthondeka watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũthia mĩtaratara ya ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Unde industries za value addition ili tuongeze value katika agriculture yetu. Na mnajua hii iko hapa Pana Food. Si ni kweli? Si ilifungwa kwa nini? Hatujui. Si ni kweli? Sasa mkiwa na super senator wenyu ataenda afufue hizo industries zimefanywa nini? Zimefungwa. Andu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.